Hana
If you ain't on it,
ono na liwari akane na mbura yura oginya ya jameta ijetira ona nije maka demo itere leo watidiona demo itere leo watidiona nigo ya ora le ahora me digo la merito llegate udoña Jerusalem le fue ahora a que le fue ahora me digo Sona ikimo marine siake akira mae marine anagakame ikira marine siake yagodera ya media mole mahadira ate yagodera ya media mole ate yagodera ya nigo ya ahora
mothe Jesu ni ahunjagia inde macio mothe Jesu ni ahunjagia kaoro kimane njokagia ngatho inarendoroiye wakũgwatanĩra nĩ ũhoro wa kũhunjia ũhoro Yesu ni ahunjagia inde macio mothe Yesu ni ahunjagia Paulo akĩmwĩra ndoroiye wakũgwatanĩra nĩ ũhoro wa kũhunjia Pero me
maga wikatia tondu ciugo cia kanua toine undu tutakora mwathani Matuile pia bila wapi kelele sabi wage thomo nero todo twena andũ aingĩ mũno ndenda gwĩta mũndũ gwĩtwo Mwangi wa keyboard nake sabi ũmũhutĩrie nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere wapi kelele ya Mwangi wa keyboard watu wa roho Bwana asifiwe wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu toka sami wapi kelele ya Mwangi wa keyboard tafadhali na leo todo matiri leo kinyara kinya uga matiri leo kinyara kinya igokoro de woika wapi kelele ya Peter Wagataga oza le woika mongo ni nakiwa woza anaiga woza kana goda yes kakele de magaidio Jesse ego Jesse muko tokaida ni ngo woza wagwan woza wapi kelele ya Martin wa Janet wewe asante sana bwana Kachini ndo amenyengo Martin wa Peter wa Gataga yes kwenda sikiza ya Martin sikiza ne kugaro wapi kwende kazi tareka ito rutadi murakeja na mundu wothe wina thimo ginya karege to gatululu nekara ikirathi ni wasikiza eno wenda kuigwa rwimbo wira mwega ekira star
811 star 811 star 49 hash 49 hash na hena indo ciraheanwo haha citikire hari mundu uria ugwikira ewa star 811 star 49 hash mundu wa mbere akone wikire tukatira ugoka watu message twakunegera reflector na maundu magathie wega kajim kanogekera gwaku ndikauma star 811 star 332 hash star 811 star 8332 hash nekera Osonekera goko kayira haho osonekera tumwega Kadama Mobile Spares wapi makofi yake tafadhali woza ni ureke tugee na mundu ungi leo madam Joel ni confirm na madam huyo woza sio agency ne wekera rwimbo ruriku rwa wira mwega ate wekera rwimbo ruriku rwabi rugabi wekera wira mwega kana wakundika ima ekera ruriku lehe to confirm to confirm wira mwega wapi makofi yake tafadhali woza na leo ureke kwira pita ena moro ile litoi haha wekira ne uriko na ne mo agency ne no akadie ne mo agency tu na tone ni confirm hiyo yes star 811 star 49 hash weigwe skiza code ya wira mwega na star 811 star 332 hash ukaigwa wapi waku dikoima na tuna na t-shirt yake ero nayo ne yani una move ukiwa 44 Gikomba pure atore mbanda ya betuba kegwira kwa sadwa ya toto kidite andwa ya Gikomba pure ri marehete Gikomba yothe makamere thimu-ini yaku wa download app ino ya Gikomba pure wambe download kwanza thaa ici hena offer musere uredio ciringi 50 musere ando matikahote na derona tikogarekio cigana to ni nyingi muno ni 50 uredio 50 shillings one download uria ku download app ino ya Gikomba pure uza uthie hau kugura wagura musere unyonie tondu musere ucio turakune thiini wa tentire yao iho musere nyambura wina musere hau nyambura wina musere wina musere nyambura musere haria kajin uria ku download app yo anyonie na noko ndiko kule kwa Google Play Store yes uka download Gikomba pure ukora indo icio ciothe uza haya no tuthi yale askiza twame tuhene t-shirt ino ya Gikomba pure nigetha wikire rugambi witagwo ati wira mwega urahinya star 811 star 49 hash ukegwatira rugambi rugo gati gwaku ndikoima rwimbo mwaki wa Martin wa Jane gaka gekonda mojesi mundu na utuka mukurino ge plan oye mojesi oye kirete ikonia iguru o ne hoega ena thimu kweli we bina thimu nginya hinya star 811 ore wekirete ndekirete atagekirete rugambi uza umeweka kama ameweka apatiwe wira mwega kurekera star 811 star 49 hash hapana nataka huyu jamaa lakini wacha tupatie huyu madam ameconfirm uza sawa shika hii yake na no wega kajin ulikania ndo atene twahena credit kwi mundu uria wothe rekera skiza ya rwimbo rwa Martin uretagwo wira wa mwega na kuna ndu muhuthu ni kuhinya star 811 star 49 hash wana watu he message bado tukakunegera credit na andu ayo the companies ciothe citurugamirire twanjetie na Spencer Premium wapi makofi ya Spencer Premium tafadhali muturi uratigia muno na muturi mwega muno na ciana ciothe ndakwira na meguko wa Spencer Premium wamo hapa kabisa twina Dama Mobile Spares thimu itikambie kurehe mathina maici cio achaya Dama Mobile Spares nao mego kunegera mabage wira twina Zitech University andu matigio futhi mathi thukuru mathoma maundu makagira mathoma na makagaya certificate legit makagira certificate legit twina Tamia Limited twina Dhahabu Lands Limited migunda meige pio mundu ndakwira na maundu magathie wega twina Solai Paints marangi Zuri Farms neo tuthiete Great Mwanzo Pro acio nä andå arä mamanä nyumba me harä å guo acio å ngä korwo wä na nyumba yaku igua andå nä marakågia må no nä arä me harä magabanga wä na maå ndå makagä ra na thikå ici to manyumba maramanä ona kwendia manyumba no å wa manyumba na properties na Gikomba pure ithe tå tiakiuga no kå download Gikomba no kå download ti å ro gå tinda atä kä atä kana na andå kå rä a aca å ka download maå ndå mothe nä mathite digital Gikomba ä å kä te thimå-inä yaku
ku to tugithiete na tutanathie na mbere ta wena aini aike muno na tutanarea Martin wa Janet na ndiramenya DJ Sesmo na juko pia DJ Sesmo kana ni DJ Jex DJ Jex kwa sawa kuna DJ Jex na DJ Sesmo leo munipange tuko sawa yes kwa sawa na twina aini maiki muno makinyite kachim na ndio ndenda taisto kwa tukibeta yes taura kama noguo na ndirona the newest fashion designer the current fashionista osio niwe turajia na mkulino wa kupanga kazi anayepanga na mabilini wapi makofi ya Daudi wapi Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Kwa majina naitwa Kefas Ngoge Muigai. Mkaaji wa Meru. Kuzaliwa ni Nakuru lakini nyumbani ni Meru. Gweterera tikuinaina. And patience pays. It was a surprise. Ndahoreirwo thimu mweri-inĩ wa mũgwanja. Kiro nĩ wĩtagwo Kefazi na Harrison Mwangi gira indo cianyu cietare ngiuga wow thengio kwĩ Ngai tondũ hatirĩ maheni marĩho. Nĩ ndarikana baba mũtigaire atwa gũtirĩ tĩri wa gĩciko na tĩri ndũbuthaga. Ndendo vera atĩrĩ iveja dhahabu ikampani ya uma gũtirĩ ũrongo bũrĩo unga akiurĩkĩre nabo wetere na maciaro kajona na ndo bauma. Hii September endelea kufurahia na StarTimes. Renew your subscription today to enjoy top entertainment. Lots of fun and adventures on our kiddie channels. Wow, that's amazing! Let your favorite stars make your heart flutter on our world-class telenovelas. You are my baby. Unmissable football action on the Saudi League, Carabao Cup, La Liga and the Bundesliga. This is absolutely wonderful! Renew your subscription today to enjoy top entertainment, music, movies, documentaries and lifestyle across our fantastic channels. Download StarTimes on app today to never miss a moment. StarTimes. Enjoy digital life. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I see you soon. Rastafari bless each and every one. You should know this by now. You're my number one girl. There is no other. Oh no, not in this world. We live together and separate we never. Yeah.
Aineto Igwe. Eros yo gine warm up. Na Peter anataka tutanere kusema na kutenda. Karo. Yote. Karo ni nani? Karo anakuanga fashionista. Bibi ya mitume. Kusema na kutenda. Yote yawezekana. Tutanere Karo fashionista. Yes. Newe agathi na mbere na gukwira. Wa download app ino ya Gikomba Pure. Mundu downloadete twambe tumure mucere wake. Nitiguo? Mundu wikirite Gikomba Pure. Akadownload thimo. Akadownload app iyo. Gikomba. Agathie hau akaheo mucere na turawendira ciringi 50 muthenya wa umuthi. 50 bob. O muigana uria uigana. Ngana ni ikonia kana ni kilo 20. Ukwenderia na ciringi 50 bob. Pata nio turete no download app ya Gikomba Pure. Yes. Hali ha Google Play Store. Na ukikorwo wina iPhone. Ukikorwo wina iPhone. Watu wa iPhone mresumbua. Watu wa iPhone mkono juu. Watu wa iPhone. Ngai moko maudi tena cia Ngai. Maudi maheni. No download thini wa App Store. O download Gikomba Pure. Na mundu downloadete thitu ya thombe tumunengera kiheo giake. Kia mucere. Ndaga kindu kioro huko. Nani ame download. Mada ai. Unapitoja brother. We thimu yaku ri. Ire ona bata tondu kire weka na thimu yake ri. Ni ku download skiza. Ni wekira skiza. Etagwo wira mwega. Urekira star 811 star 49 hash. Star 811 star 49 hash. Kana ukadownload waku ndiko ima. Na ni star 811 star 332 hash. Nito aya twame tunene iheo icio. Akiri ugu tureka. Na iheo ni nyingi muno. Ugu ni kuga ati iheo ni mama. Tondu githiete. Taru kambuni ya Dama Mobile Spares ri. Kuria ndutaga wira ri. Ona ni ndirorithia wira kuo guthuri. Ni tukurora maundu macio twina wa magui. Mwagite mukurino mongiandika tiga karako. Tukurora maundu kau. Tondu kuria kwa Dama Mobile Spares Kenya menyere customer aitu wa Dama Mobile Spares. Aruiro bas. Ayeni. Na Dama Mobile Spares ni marauga agikorwo thimu yaku ndi ngugi cicio. Yes. Umuthi bata ni tuonie tukurithia 50%. Nitukurira by the way. Nitukurira by the way. No nginya ora irio kwa yumite kwa Ngai. No cio. Arenda tumurihire. No. Oza. No. Ni thimu yaku akorwo ndi ngugi. Wewe. Ketoro kakadana tumirihire. Kaya gikumira atia. Eno reke tumirihire. No nginya niki tukirore thimu yo kana ni etagwo watia atia. No nginya ukirore. Wa magu yo kana ciko. Tondu riu ri ino na mwaka tu wika kaundu. Eko wa magui. Aria ndamwona hari uguo. Wa magui ndetagwo uguo no nginya mwite go. Tumweta mundu wa Ngai. Eko mwite go. Amenye ni ureta. Agitone thimu na ni urahurorera ndiro. Ndekuria. Abori he thimu. Kati abori he thimu. Itarakirengeka. Woza. Na no tugite wega muno kachi. Taru ino ri. Ino riu. Ino riu uri hana ri. Ino ni rabatara guthi kwa Dama Mobile Spares. No menye matiri goro. Agikire ngine magana mbere ma 50. Ndeke wa magui abagerira. Tabaka wira ucio. Haya ngeithia yoguo. Ngeithia yoguo ringi. Icio ni ngethi cia Dama Mobile Spares. Na gathimu gaka ndarora kajim. Yes. Gaka ona gatigiritie 350. Gatigirire Kwa aka to sponsor full time. Mwena gathimu gakeko. Thank you. Duka itu ya Ruiru ya Dama Mobile Spares. Yes. Tukoragwo haha hetagwo Microfinance MTC Building. Kurigania na Microfinance MTC Building. Rucio ugoka hau wakinya duka-ini uguo. Wamenya hari ari, wamenya nyumba iyo. Wakinya hau urenda gutuma no tuthondeke thimu ta igiri kana ithatu. Ini ndekia. Woza. Ino wewe wita wate. Muthoni wao. Wakirio ba. Ni muthuri. Niki. Ni ahikire wa magui. Niki uthari muthuri. Ate ni orire. Ni muthuri worire kana ni worire. Haya ene thimu icio ithatu ukai haria. Ino no, uyu no. Uyu niwe. Haya, uyu nake no. Uthi haria uguo. Ni muthuri ucio utari muthuri. Muthuri utari muthuri. Haya. Riu ri ukai we nacio muke haha muke mwena uyu haria na ndigetha Joeli anyite maritwa manyu. Yes. Na kesho tugeithie. Woza wa magui akapanga kazi na kuchukua simu wewe. Na no tugite uguo. Thank you. Adoro iro. Murega. Goko ne guana muro tandrage tigiro. Ne barani ri hiki mwanani. Ne ai kamirie.
atire thina ndingia mundu guku kana atia majenzi akere maige ndimukenu muno na twi hamwe ithuothe kana atia Thank you. Dama mobile spares wirore turutaga tuthiaga nja wa bururi tukamurehera spares ciothe cia thimu twakinya guku tukamwenderia na bei ya wholesale na bei ya retail. Makeria moguo haria thia guthondekerwo thimu ni ukoraga technician nithe tumwendageria macini icio bacio tuciendagia na bei ya wholesale na bei ya retail na ona bi kunene muno tukinya tiro kihinga wira waku kana utinde ugiuka nduka-ini citu ni uthiaga uga shop online kana ugatuhurira thimu twagutumira password igagukinyira with less than 24 hours na maundu maiko magikarite wega nduka citu ka gym nduka itu bei ikoragwo haria Silico Business Center Monyo Road Accra Junction wakinya hau ni ugutukora ugiuka Sheraton Hotel Building ni ugutukora ugiuka haria Mfangano Hotel Building ona hau ni ugutukora ugiuka Githoroia 45 haria Mapros Mwihoko Road utanaruga reri ni ugutukora hau na spare citu twendagia na bei ndaka muno original na itukona mathina macio na batu ya thimu nigetha njikare thi ni ndu wa guthondeka thimu ici na baitu ya thimu ni 0715 55 33 33 0715 55 33 Thank you so much. Asante. Thank you muno wa magwini tondu wa kurugamira Dama Mobile Spares. Oh yes, na tuthiete wega ka team. Na mdosi nilizoza kwa Dama Race wa Dama Mobile Spares. Wapi makofi ya Dama Mobile Spares tafadhali? Nemo ataraire Martin wa Janet. Nemo mwaijera ndiraigwira gana ndugu. Nemo ataraire Martin wa Janet. Nemo ataraire Martin wa Janet. The King of Ringa. Na ninaona ni kama amefika. Ayatago the King of Ringa kusema na kutenda. Naona ni kama amefika. Anaitwa Simba ya Kigosho. Naona ni kama amefika. Na ni kama anaingia. Ni kama anaingia. The Martin wa Janet. Are you ready for Martin wa Janet? Ndirenda nginya andu aria mena guku gatundu maigue horo ucio. Andu agatundu maigue andu arwai maigue mwena uyu maigue atiriri Martin wa Janet ni akinya chapa ya Kigosho. Wapi kelele ya Martin Janet? Oilo bado. Wapi kelele ya Martin wa Janet? Nemwendete Martin wa Janet. Nemo mwendete. Aikono endete Martin guoko iguru. Yes sir. And now. One and only Martin wa Janet. Hede. Araingira the King of Kigosho mwenyewe. Hede araingira. Wa Janet. Omokorino uria mwe. Omokorino. Uria gutha Kigosho. Kuinga Kigosho. Kigosho live. Kuweka gwika. Kigosho live. Kigosho igakana. Kigosho live. Ndona ni areho. The one and only. Samindora. Kasumoto. Ay. Wapi kelele ya Martin wa Janet kwa uwanja. Wapi kelele jamani. Kama yeye anishaiga wakiingia kama yeye siwaoni kwa mkono juu. Ogo Martin wa Janet wewe. Tusaidie kwa hewa hivyo kuingia na sisi. Anapojiunga na sisi Martin wa Janet in the house. Oh yes. Martin wa Janet ni Kigosho master wewe. Na mbona nitoko na tokiurugo liende boigere mwaki. Watu wa kulikoima. Yo basi tare sione kana leki. Akele guo. Ona ye bodo tare toigua. Oza. Todo sigua muthenya wa umuthi. Obe. Wapi kelele ya Martin wa Janet? Tusaidie kwa hewa hivi anapoingia. Tusaidie kwa hewa hivi anapoingia kwa hiyo huo. Wapi kelele ya Martin wa Janet? Oza. Wapi kelele ya Martin wa Janet? Yeah.
Mheshimiwa rasmi mgeni wetu wa heshima. Mgeni wetu wa heshima Anapoingia sasa hivi, tunaomba kila mtu sasa akuwe amesimama kidete. Ile ya kwamba inaitwa kusimama kigugumizi. Ukiona mtu ameketi ni kana kwamba haheshimu bendera yetu ya Kenya. Na tunaposikiza our national anthem kutoka hapo, utaona yale ambayo tumewaandalia, yale ambayo tumewapangia, na najua DJ Sesmo asante Kachini umepanga maneno. Na kama uko hapo roza kiasi, tafadhali tunakuomba DJ Sesmo atugatiri aria tuli nao kindly ni tuko muhoya mutu join haho guo mutogetire Chief General Commander wa Korino Kenya 1 mukete guo na Bishop Senior Bishop Samuel wa kumakoria Ng'arari, our honorable MCA, kindly tukuje hapa juu ndio tuweze kumwalika mgeni wetu wa heshima. Tunaomba kama wewe ni mchungaji angekora mutugate wikari mweno sio, na ninaona Bishop Jane Kimori. Karibu sana our man. Angekora wikari mutugate. Asante sana. Hena mutugate mweno hoyo. Nitamwona. Hena mutugate mweno hoyo. Asema utakuona. Wewe mutugate. Kanisa liko. Yote. Asante wachungaji wetu, tunawaheshimu sana na karibuni sana mtugateni Winnie Paul. Wachungaji wote tunawakaribisha. Karibuni sana. Ginya Reverend Kiongo wa Panti. Ginya Reverend Kiongo wa Panti. Oh yes, ako hapa. Reverend ako hapa. Tunaendelea vizuri. Muona pia hapa. Tunaendelea vizuri. Mchungaji wa kule AIPCA Githurai. Rafiki yangu sana. Jesus. Ako hapa. Na anaingia. Na kwa sababu wamefika, ningependa kila mtu kama uko na kofia kwa heshima bendera yetu ya Kenya, ningeomba, na kama DJ uko tayari, ningeomba kwa heshima tu sisi wote sasa DJ Asanteni sana. Wapi makofi ya DJ wetu? Ndio kaliketa last man uko wala chata yote yawezekana. Na ndio tuviete uguo. Na ndio tuviete ndio tukwenda kuita Bishop Jane Kimori ili aweze kutuombea, atuongoze kwa maombi yetu ya kwanza. Wapi makofi ya Bishop Dr. Jane Kimori? Karibu sana mama. Bwana Yesu asifiwe. Mko sawa na mko salama? Tunataka tuombe ili Mungu akaweze kukumbuka nchi yetu, ili hata pia tumwalike mahali hapa, kwa sababu Mungu haedangi mahali ambapo hajaalikwa. Wewe uko na kofia, toa kofia, tumheshimu Mungu, kwa sababu mnajua kienye kinaendelea katika nchi yetu. Lakini watu wa Mungu, tunapokusanyika mahali kama hapa, kuna jambo Bwana atatenda. Tuacheni tuombe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai, nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwagũtĩa na nĩtwakwambararia ithe witũ, nĩ tondũ Ngai witũ ũndũ ũyũ no gũtanjwo watanjirwo na nĩwetĩkĩra ũkinyanĩre Ngai ithe witũ. Bũrũri witũ kwĩna kĩeha, bũrũri witũ
Kũbũrũri witũ kwĩna mathĩna matiganĩte mwathani. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũkinyĩte harĩa bũrũri wa Isiraeli wakinyĩte. Mahinda marĩa mũthamaki mwega rũrĩrĩ rwa Benjamini rwokĩrĩire ciana cia Isiraeli na magĩthiĩ mbere yaku magĩkũria mwathani nĩ atĩa tũngĩka. We Ngai nĩwe wamarĩirie o toguo warĩirie Martin wa Janeti atĩ maharĩrĩrie kĩgoco na maharĩrĩrie rwĩmbo. Watũmire mũhĩrĩga wa Juda na nĩkĩo mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ kĩgoco gĩkũgocwo. Thutha wakwa kwĩna athĩnjĩri Ngai na anabii nĩ ũndũ bũrũri witũ ndũkũhona nĩ tondũ wa thirikari, ndũkũhona nĩ tondũ wa matharaita ma mbara, ndũkũhona nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ mwathani. Tuoka tũkũgoce, tuoka tũkũinĩre na tondũ nyĩmbo ici igĩrĩ nĩ igũthiĩ mbere mwathani. Bũrũri witũ gũtigũkuo rĩngĩ, gũtigũkorwo na thĩna rĩngĩ, gũtigũkorwo na mĩaki nĩ tondũ we ũrĩaga rwĩmbo mwathani. Tũneana ngoro citũ na kũrĩ we, tuoĩtwo kĩgoco mwathani na tũgĩcokagĩria Kameme TV ngatho nĩ tondũ this is a nation yamenyete Ngai na station ĩyo yaine na Ngai. Kĩgoco kĩrĩa gĩkũgwa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani tũrĩ bũrũri witũ nĩ ũkũhona na nĩ gũkũgĩa thayũ, nĩ gũkũgĩa wendo, nĩ gũkũgĩa biacara. Amũkĩra ũgoci wa Juda gũkũgocwo, gũthathaiyo, ũinĩrwo mwathani na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩrĩka. Twarĩria kĩharo gĩkĩ mwathani nĩ gĩkagĩrwo maũndũ maingĩ no rĩu twakĩamũrania na activities ciothe iria ciĩkagĩrwo gũkũ mwathani twagĩtua kĩgongona kĩa ũgoci, kĩgongona gĩgwĩka maũndũ manene na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani twahoya na twagũcokeria ngatho. Ngai ameni. Ũmũthĩ tũkĩte gũkũ nĩgetha tũgoce Ngai na tũinĩre Ngai. Na wona twainĩrwo nyĩmbo icio igĩrĩ bũrũri witũ nĩ ũkũhona tondũ Ngai arĩaga kĩgoco. Ngai Martin arathimwo nĩ Ngai. Nĩ tondũ wa guũri ũrĩa nengeretwo ihinda rĩrĩ bũrũri wĩna thĩna. Thank you so much. Asante sana. Wapi makofi ya Bishop Dr. John King'ori? Na wachungaji wetu wote tuwapigie makofi tafadhali, tuwapigie makofi tafadhali. Asante sana Mkojim. Nero nyende atiriri. Wachungaji muonio handu. Timu yetu ya Ashari mamuonie handu. Iratongorio nĩ Lois Mwangi. Yes, mamuonie handu magĩikara hau thĩ. Yeni. Na nĩgetha ithuothe tukorwo rĩu mothe makorwo mena handũ mangĩikara thĩ. Na ihinda rĩtiagĩkinya. Uga wakati ni sasa hivi. Hau ũrĩ nĩ ũraona kamera ĩrĩa ũkuhĩrĩirie. Ena video, ena TV. Ena TV ĩkuhĩrĩirie. Andũ a TV ĩno mwe sawa? Jeza woza. Andũ a TV ĩno mwe sawa? Mwe sawa? Andũ a TV ĩno mwe sawa? Haya ndĩ harĩa TV nĩ ala. Mũthuri no akĩona ũrĩa kowe mũraihu. Atĩrĩ ndatira. Na mũtiranjĩra ndatira TV nĩ nyambĩrĩire nũcitũ. Ndĩrenda ithuothe na andũ aya me mwena ũyũ na gĩtĩo kĩnene mũno no tũmwĩhoe ũrĩa tũrenda gwĩka mũtingĩona mwĩ mwena ũcio. Tũkwĩhoya atĩrĩrĩ Kajim na kĩamateithio nĩ our security team mũmetĩkĩrie o ndagĩka ĩmwe magerere haha moke mwena ũyũ. Tafadhali. Mũmatĩkĩrie magerere haha moke mwena ũyũ. Metĩkĩrie itu tondũ ũrĩa tũrenda gwĩka matingĩona me mwena ũcio. Matingĩona. Na ũrĩa tũrenda gwĩka rĩ nĩ tũthiĩ screen-inĩ citũ. Tafadhali andũ arĩa me mwena ũyũ tafadhali wasaidie security team yetu Mesambao and your team. No yende andũ aya mothe aya ona kĩrĩa tũngĩeka vitari tũngĩeka ũhoro wa ma. Na rĩu wewe haha ũrĩa tũrenda gwĩka tũngĩona no mwako korwo wĩ mwena ũrĩkũ? No nginya korwo wĩ mwena ũrĩa ũrĩa tũrenda gwĩka tũngĩona tũkũgĩthiĩte. Andũ aya rũirũ Ngai mwathani Ngai amarathime mũno. Nĩ ũrĩa marathika wega. Tũrona andũ a rũirũ makorwo marĩ andũ a bata mũno. Nĩ ũrĩa marathika. Na ingĩona mũndũ wa thahabu hakuhĩ na niĩ no ngene one Toma. Mũndũ wa thahabu ya kuya one Toma kindly subscribe mtu wa Dhahabu Lands Limited ndio uweze kutengeneza kitu hapo. Thank you. Na ndio tubito kaka Jim. Ne ule. Ni aya ndirenda basi. Na ndio meguka. Matikaugia atiriri. Twetirio ndui. Yes. Na mationire. Ũndũ ũrĩa tũrenda gwĩka. Ũrĩa ũratinda gũgĩtangathwo. Tareke nyone andũ arĩa me screen-inĩ ũguo kwa igũrũ. Andũ arĩa me screen-inĩ ĩrĩa arĩa marona wewe wĩrorere ĩno. Bata nĩ ũrĩa screen ĩrĩa yakuhĩ nawe. Neno arenda kwĩhũgũra atĩ wewe wĩrorere ĩno. Woza. Haya andũ arĩa me screen-inĩ ũguo kwa igũrũ andũ arĩa me screen-inĩ nĩ mũrona wega hau.
Ari ame mwena oli ali ukaya nimarona wega mwena uyu Jeshira nimarona wega nimarona wega hii sawa ni tukumwikira kira turenda tigai kubata mnataka amuka naye tutalia ngusha msijani turenda kumenya andu aria me mwena ni marona wega na riu le undu uria turenda gwika riu by the powers given to us by the constitution of Martin Wajane and the master of ceremony and us as the kiugumizi rwimbo twatinde tukiuga yes tukauga skiza tune ya ruo skiza code yao ni *811 *811 *49 hash na ikejokera ligine *811 *49 hash rwimbo rwitagwo wira mwega. Are you ready for wira mwega? Nimwihariirie turugurie rwimbo rwa wira mwega. Nimwihariirie tuonie ina moko guo korwo nimwihariirie guo twende kajini. Na sasa Kenya nataka tufanye DJ Sesmo, nataka nimukundeithia gwika countdown na nigetha twambe tu launch rwimbo rwa mbere rwa wira mwega in a count of Ngoja kidogo, wacha nisaidie na hawa. Nataka mnisaidie kutoka 10 mpaka 1. Sawa sawa? DJ Sesmo wewe weka wimbo. Wacha nifanye countdown. Haya, dada moda idie in 10. Naruna nyo mugakindeithia. Ugai 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and 1. Kila mtu kwa screen.
Wapi kelele ya Martin wa Janet? Wapi kelele ya wea mwega wewe? Oya moko na iguru meri nendo wa Martin ko ruta wira mwega. Nendo wa Martin ko ruta wira mwega. Uga igwe. Ila mwego uga igwe. Na rwimbo ruru ne officially launch. Yes. Na ongenda kugwatira rugambi rwa rwimbo ruu rwitagwo wira mwega urathii thimu-ini yaku. Thimo-ini yaku thaici na nigetha twambe tuhene ihe cigarona. Ukahinya *811 *49 hash. Ukegwatira rugambi rwa wira mwega. Ati marekira ki? *811 *49 hash. Oza. *811 *49 hash. Ukegwatira rugambi rwitagwo wira mwega. Na andũ acio wamona TV-inĩ ti angĩ nĩ waya. Wapi makofi ya Martin wa Janet and the dancers.
mwega. Na nĩ wĩra mwega ũcio. Ndenda kũigua nĩ wĩra mwega. Nĩ muona wĩra mwega. Nginya ũrĩa mara dancer. Yes. Nĩ wĩra mwega. Tune nĩ ngũthe wega. Rwĩmbo rũu video nĩ njega. Wapi kelele ya Martin Wajane. Na nĩgetha wĩgwatĩre rwĩmbo rwa wĩra mwega ta rũgambi thimũ-inĩ yaku na thimũ-inĩ yaku kahinya *811*49# *811*49#. Na nĩgetha tũrĩa tũingĩria thĩinĩ wa Kameme TV. Twĩ live thĩinĩ wa Kameme TV. Na nginya mũthikĩrĩria ũratuona na watwĩrorera angĩenda gwĩkĩra rwĩmbo rũu rũgambi thimũ-inĩ yake arahinya *811*49#. Na wona wekĩra rwĩmbo rũu thimũ-inĩ nĩ kwĩhotanĩra credit ya ciringi 500 andũ 100 a mbere. Tũheane indo icio thaa ici. Akĩrũmĩnya mũthuri. Tũheane airtime ĩyo thaa ici. Yote. No ũcio wĩkĩrĩte, no ũcio wĩkĩrĩte. Haya, no ũrĩa wĩkĩrĩte. Joel ũkau nĩ confirmire mũndũ ũyũ, ũkau nĩ confirmire kana nĩekĩrĩte ũcio, hena kairĩtu ke hau. Hena ũcio. Na nĩwekĩra onawe. Haya, Joel ni confirmira ucio hena ũrĩa. Na watu arĩa me TV-inĩ wona mekĩra. Yes. Wona mekĩra rũgambi thimũ-inĩ yao. Ũraforward message yaku kwĩ namba 07. Nĩ mwandĩkĩte TV-inĩ ya kana andũ arĩa ũigũrũ. 0723328846. Ũgekĩra message yau nĩgetha ũkamũkĩra. Ũgaforward message ĩrĩa wacokerio mesikiza. Ũgekĩra hau nĩgetha ũgekĩrwo credit ya ciringi 500 kajini. Now. Ona nĩ wekĩra. Nĩwekĩra mũnene. Akorwo nĩ wĩkĩrĩte rũgambi tuonie ũguo we. Nĩwekĩra nawe. Njetereire Joel andehere airtime icio. Airtime icio na nĩgetha tũkorwo tũkĩheana by the way. Na no tũthiĩte wega na nĩraririkana atĩ nĩtũrũgamĩirwo nĩ Dama Mobile Spares. Na andũ a Gĩkomba Pure megũkũ. Na tugire no download app ya Gĩkomba Pure. Yes, download app ya Gĩkomba Pure. Ũgakora na Gĩkomba thimũ-inĩ yaku. Akĩrĩ guo. Na ndũkarigane na andũ a Spencer Premium megũkũ. Andũ arĩa marendia mũtu ũrĩa ũratigia. Zitech University. Andũ mathome gũthoma. Tamia Limited. No tũgĩthiĩte. Dhahabu Lands Limited. Andũ magũre mĩgũnda. Solai Paints na megũkũ. Andũ makĩrangi. Andũ a Zuri Farms na onengo monete. Imendia irio cia ng'ombe. Great Mwanzo Properties. No tũgĩthiĩte manyũmba-inĩ. Ona megũkũ. Na no tũrathiĩ wega. Ona wĩ gũkũ. Yes. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra tũtanathiĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu rũngĩ nĩ atĩ wĩkĩre *811*49#. Na no tũthiĩte wega. Na wona kamera ici ciothe tafadhali nĩ ũru mũno andũ arĩa me mũciĩ makuone ũtaracimile ta smile. Nĩ wega ũikare ũgĩcimairaga tondũ no thaa ciothe ũrone andũ akwenyu gĩcagi wĩrwo wone kana TV-inĩ ũgeretie na wega. Matige kũria andũ ũgĩcimairĩte ũkorwo ũikarĩte wega. Ũkorwo ũikarĩte wega. Ũgatige kũria andũ gĩcagi atĩ maũndũ nĩ maritũ. Mo nĩ maritũ. No wĩyũmie mũndũ wa Ngai. Reke twambe tũheane rĩrĩ. Tũheane andũ arĩa mũndũ wothe wĩkĩrĩte skiza. Mũndũ wothe wĩkĩra skiza ya atĩ wĩra mwega. Ya wĩra mwega. No tũthiĩte. Hena mũthuri uma haha. Woza. Na eha. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ mekwĩhitha rĩera. Ĩno nĩ skiza ya wĩra mwega. Wakorwo nĩ wĩkĩrĩte skiza. Ĩno wĩkĩra mũnene. Andũ 300 mbere. Joel ũkaũndeithie. Tondũ tũtingĩenda atĩ ũrĩa andũ maikagia ũguo andũ. Joel Mũcembe ndũke. Na Joel Mũcembe. Joel wa Global Events. Nĩwe ũtũmĩte igongona rĩa ũmũthĩ. Rĩkorwo rĩrĩ thaka ũguo. Na nĩwe ũrauga. Ona stage ĩno tũrahũthĩra. Nĩ yake. No Joel Mũcembe. Ona sound ĩno tũrahũthĩra. No Joel nĩwe ũyũ. Nĩmũramuona? No tũthiĩte wega. Heke nĩmũrona kĩa white haha mbere. Nĩwe ũyũ. Rĩu menye no ikarie hakuhĩ na kĩremba gĩakwa nĩgĩthondeke. Nĩ mũndũ mũirũ taki. Twende kazi. Na credit nĩ yoka. Bas. Haya. Bas. Ũyũ mũne. Onawe Obedi nĩ ũcio. Zebedi. Nĩ okire. Nengena nĩ raici. Kahora. Ona airtime nĩ nyingĩ mũno. Na t-shirt ciĩ haha. Bas. Na mũndũ ũrĩa ũreyonera iheo ici. Mũndũ ũrĩa ũrekĩra thimũ-inĩ yake rũgambi rwa rwĩmbo rwĩtagwo wĩra mwega. Agekĩra *811*49#. Bas. Ũkauga rĩu nĩ hĩndĩ. Ona nĩ wekĩra. Aya. Indo ici ciothe nĩ cia skiza. Ici ciothe. Ekĩra mũndũ ga t-shirt hau.
Ila riri. Hea ndumekuria thutha. Utiga nyongo ya pere. Hea ndumekuria thutha. Pero mada mure enda muona. Na ndo vipe. Urekira skiza *811 *49 no twakore thutha. Ukegwatira rwimbo rwitagwo wira mwega. Na wa confirm mundu. No wa confirm. Sebe. Tagarara hali uthikuria thutha pi. Nita. Ona ndio amekula thutha ni maana igerozo Elizabeth. Tafadhali pole. Asa pole. Hai sebe nyita. Thie thutha. Wewe thie thutha. Anjia mwana wa thutha. Eka mundu rwe gwatere credit. Ahora. Niwekera. Eko. Eya. Basi kama tuwe credit kaji. Kama tuwe credit. Basi hapo ni bure kwenye *811 *49#. Osoki odia ya mundu kagira credit hiyo nya *141#. Hebu ngombe namba ya credit. Credit kia be namba ya be 6829120489288963#. Na ndio tupite wewe. Ate mutina nyita. Mutina sokere. Yo te dawo kila credit. Yo kile ni tara tere kirago. Bas namba ya be 68291204. Ngoja. Mara kila credit ni ndo wa wikira ki. Ole kila credit oinye *811 *49#. Bas meho madomera ni. Umaso kwa gadi hawo kila credit. Okahinya namba 6829120489288963#. Namba biete. Hata nyita yuega. Nawekera. Hakika tawadi ukahinya *811 *49#. Umaso kwa credit ugekera 6829120489288963. Ne adio. No wekera. No wekera. Akondo wewe hopelele watu wengine. Wewe unataka credit. Haya, okaza be. Tumpigie makofi huyo. Ndeka toa mundu ke credit. Yeah. Akondo wewe kila rwimbo rwa wira mwega *811 *49#. *811 credit dinero owe kila 7637238501867091. Nana tubitira kachi. Kawo ti mundu we na ngai mwega. Ndakwendithia ngai. Araiga ati watho mata muguruki. Kari kwenda. Haya. Ekira thimo yaku. Wewe utanena watura ni wewe utanena. Katrere, wewe utanena credit. Ni thimo yaku. Nenda kuthoma credit ki. Nenda kuthoma credit. No ekira thimo. No ekira ule ekiraga credit. Neguo kahora tiguo. Haya, tuthie na ndirarugama. 25 86 18 74 82 68 29 38. No ekira. Intanda getengera. No ekira. Haya ya mwisho tiguo. 25 86 18 74 82 68 29 38. Umeweka? Woza. Iko sawa? Woza. Haya, eweke. Woza. Kenya behendo TV ne. Akora mwe mutige ekire. Adora mwe TV ne na yule kaide muthomere namba yanyu. Wona wahinya *811 *49#. Okay, gwatira rugambirwa wira mwega thimu-ini. Nayo credit ya TV ne 89401463564324. Oh yes. Nani ya megu tiguo. Haya, credit yegi. Wedi mwene yaku. Newekirete wira mwega. Ugekira *811 *49#. Haya, ikireje airtime yegi. 16 77 17 84 37 15 87 81. Kusema no ekira. Na ndio ndio kwa chini. Kile tena nyingi mno hapa. Nani ameweka hiyo? Nani ameweka? Nimuongezee kitu. Nirudie niwekera. Nita. Kora tumuongerere. Nita, murengaka. Nani ndio mundu t-shirt kila rugambi. Hena ya time hii. Kaya neno ya mwisho. Haya, hiyo mwenye yako. Kwanza ni ya time ya 50 shillings. Hiyo mwenye yako. Dome. Mtikiga dome. Omunyi doma. 32 93 89 41 68 94 51 09.
Ana ngoiro no sio. Anakuka jibu na ana ukinya mwenye titia dove. Umeweka? Haya. Wacha tuongezee huyo reflector huyo. Na kemondo cio ngio gwikira rugambi rwa *811*49# egwatire rwimbo rwa wira mwega nini ni ngumuhe credit na ndimuhe t-shirt na namba ya credit ni 82435483593107 akorwo no wekira uyire onye ni ya tuka success bunega na uyire t-shirt kandera lega yeno wewe ndio kijana hapo kwa mzuri mehe nyeme kwa kama hata imeingia kwa maita meli imeingia huyo hiyo nisikiza hebu angalia huyo kama nisikiza mpe hata imko kila maita meli hebu niangalie hiyo imeingia yako pea ujamaa successfully madam ne kole oza asante na leo kachini yes no nginya turugurie rwimbo ruria rongero tote gwakundikoima na twaruguria inspired nigena maundu mathie magirite guka chini na ndukamake akodo nona ndukamake iheo ni nyingi iheo ni cio cietagwo mama taimira ndina ya tarora ni nyingi piu bore na mumenyete nginya gwa Spencer Premium twina mitu turaheana no mumbe mitu murenderio raithi andu aria othe mekugura o mumbe ne Spencer Premium no nginya murengerwo bei na ndona tondu ndina ya airtime cigo scratchitwo haha ri etotoheana ingĩ niguo eno ne asikiza tune ya wira mwega angikorwo rekirite *811*49#. Are you ready? Haya. That 91 49 27 70 57 06 59. Newekira. Neigira. Akoro neigira. Kaneno ina mahindi na asa. Oya thimo. Ndageria mahindi. Confirm. Dole. Dole ni ana. Leo sio ni bonza vitu. Oza. Nani ameweka? Olonekire. Nani ameweka? Oleko. Nimewekera. Asante Kajim. Boss ni confirmie hiyo. Asante Kajim. No, kuna roho kwa nufamo mukarega. Asante Kajim. Ndio tuviete weka bado Kajim. Ya mwisho. Yes. Anataka turoa mtu lebo ruruki. Ekira. 41 02 30 36 89 49 42 11. Yes, nigena we gwakire rugambi rwa rwimbo ru rwitagwo wira mwega ruria ratuma tuhe andu credit na indo icio ciothe murona. Hebu nione nani ameweka. Nani amepata huyo? Umepata? Kodire bora. Yes, Kajim. Asante sana. Wacha tutaweka hizi zingine. Ni mingi sana. Hizi zote ni zenyu. Hii sio. Asante sana Kajim na noto dito wega Lorino hey. Ndo bino neke Lorino hey. Neule ne mwehari turugulie le boruroke. Ne mweharirie. Na leo ndena turehe rwimbo ruria rwitagwo gwaku ndikoima. Na ndinenda hari ori ndio kana atungatire itune marona wega screen iria chairman Ben mwena rĩtĩre marona wega screen iria. Ndinenda ithuothe turore screen iria na nigetha tu launch rwimbo rũu rũngĩ rwimbo gwaku ndikoima. Ndinenda mundeithie gutara na nigetha twatara DJ Sesmo na wewe ucheze kama wewe. Tuanze 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and 1 Waku Dikauma 2020 Messi
iguru rege wegwa kwa iguru rege wegwa kwa iguru rege uga igwe ugarege igwe wapi kelele ya Martin Wajane na rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo gwaku ndikoima na nĩgetha wĩgwatĩre rũgathirwo gwaku ndikauma ũrekĩra star 811 star 32 star 811 star 332 hash star 811 star 332 hash na nĩgetha wĩgwatĩre rũgathirwo gwaku ndikoima ũrahihinya star 811 star 332 hash. Now, ladies and gentlemen, presenting to you one and only Martin Wajane.
Wapi kelele ya Martin wa Janet wewe? Martin wa Janet. Hoza. Ero sio gika muorie wewe ukauma kwa Ngai. Muorie wega wewe ukauma kwa Ngai. Arakuko ligalio moya kai kaunike Ngai. Naigora kana sama mudu. Iko sawa kabisa. Iko waria. Na ukienda rwimbo ru sikiza. Ya rwimbo ru nataka tuheane airtime ici sikiza ya rwimbo ru wetagwo atĩ gwaku nĩ kauma. Ũrathi thimũ-inĩ yaku kainya star 811 star 332 hash. Ugekĩra star 811 star 332 hash. Ugekĩra star 811 332 hash. Wekĩra ũkanyonia nĩ wekĩra akorwo nĩ wanyekĩra njĩra ũguo woza yote. Asante akondo wekirete rugambi thimũ-inĩ yaku ũrahinya star 811 star 332 hash. Andũ 10 a mbere nĩo maregwatĩra t-shirt. Wana ashas wetu kindly unapo confirm. Woza iko sawa? Iko sawa hiyo? Pea wao hiyo. Haya. Haya kondo wekirete na bado mwe hivi bas. Woza. Andũ arĩa me TV-inĩ tũrahinya star 811 star 332 hash. Ũkegwatĩra rũgambi rwa gwaku ndikoima. Woza atirĩrĩ eko Zebed Obed ndenda athiĩ kũrĩa thutha t-shirt ici ciothe ciheanwo no ngwĩhokera t-shirt ici heane bas. O mũkĩgwatĩra t-shirt ũgathiĩ thimũ-inĩ yaku wa download skiza ya star 811 star 332 hash. Ũcoke ũthiĩ star 141 star. Ndenda rĩrĩ mũthuri ũreka ndĩmwĩhokera t-shirt ici ũyũ mũkũrinũ rekene mũkũrinũ ũyũ ũkani confirmĩra ũkaheana nyita nĩ mũndũ ũcio nĩ hana mũndũ wa Ngai bas. Na thimũ-inĩ yaku nĩgetha ngwa credit ya ciringi 500 ũrathiĩ ũkahihinya star 811 star 332 hash. Ũkegwatĩra rũgambi rwa rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo wĩra gwaku ndikoima star 811 star 332 hash. Ũkegwatĩra rũgambi rwa gwaku ndikoima. No ũcoka wathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya star 141 star ũgathiĩ 985975 0044006719. na ndĩrenda nake mwanake ũyũ athiĩ thutha mwena ũrĩa wendirũ na andũ aya ũyũ nacio ciothe ũyũ athiĩ ũgũthiĩ thutha ũkani confirmĩra ũkaheana. Twĩna John wa Gĩthomo, reke tũtũmĩre John wa Gĩthomo. Ũka John wa Gĩthomo ũka tũgũtũmĩre. Hena mũthuri wĩ haha ũka we mũndũ wa Ngai ũka ti mũndũ wa Ngai rekere mũndũ ũyũ ndirenda rĩrĩ he ũndũ mũngĩoka na gũkũ mbere mũgũithie kamera ici na twĩ live mũndũ wa Ngai nengera mũthuri ũyũ ũkani confirmĩra nengera mũndũ ũcio ũkani confirmĩra mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte no ũga-confirm ũgeka kĩndũ gĩtagwo confirmation wega kana mũndũ nĩkĩrĩte star 81 star 49 hash kana nĩwĩkĩrĩte gwaku ndikoima star 811 star 332 hash. Wewe umeweka haya ni confirmera umeconfirm shika patiana hapo pole kahora jita kahora wewe patia huyo una confirm unapatiana wewe kila report sikiza Eriko star 811 star 332 hash sawa wewe umeweka haya ni confirmie haya confirm patia huyu bas. Nani nimeko ya mtu mzuri na mwaka watu watakula Spencer bas. Neno mugito ya gora star 811 star 332 hash bas. Kaje mwakile dia shilingi 500 nigenda mtukanio kwa polino ucio langira hata kufanga wira na namba yake ile dia shilingi 500 na ule leo tena no nginya ndemwe mtu wa Spencer ule leo tena no nginya ndemwe mtu wa Spencer. Namba yao kila credit ni 73 Gari 73 Ekila 72 33 83 41 70 67 98 15
Akora no wewe hotana uire mtu wa Spencer. Na kagwera odore ndona Peter. Uza. Nigetha twite ndimona aini ore mokite. Ndona Joyce wa mama wapikelele Joyce wa mama. Ndona mundu gwetwo Tukapilishaga wawili wewe. Hapa. Na ndona waja asali pia yeye yako hapa. Na tutapeana yeye na James ako nyumbani. Ndona mundu gwetwo chairman Ben Githae. Na ndio ndona wakafura Joseph wewe. Ndona mundu gwetwo Regina wa Aganewe. Na Gatiwe. Na natudite wega muno. Na ndona mutungateri wito uria gukorwo ugiturehera kiugo mutungateri Reverend Victor Gabriel wa Wonder Tabernacle Church. Wapi makofi ya Reverend Victor Gabriel? Na tuingie kwa wasanii kidogo. DJ Sesmo. DJ Sesmo, twende kazi. Karo. Haya, yeye nani DJ? DJ Isio ya Karo. DJ Sesmo, twende kazi. DJ Sesmo.